Ngai ndathima na ngari ya kũhaica ĩ, na nĩguo ndigane neno ya gũtonya ĩ, kwahoteka ĩrĩa ya Bishop Beni wa JCM kana Range Rover ĩrĩa ya jamii njamba ya Mwea. Nĩ mwakĩigua mũndũ wothe ihoya rĩake nĩ ngari ya kũhaica. Rwĩmbo rũrũ nĩ rwatũmire by the way andũ makorwo magĩkũmenya. Amwe mararigwo kana nĩ mũini mwerũ, no nĩ ũkoretwo industry. Ta hutirie rwĩmbo rũu rũngĩ nĩgetha mamenye ndũrĩ mũini mwerũ. Hondi mũciĩ ũyũ, hondi mũciĩ ũyũ, na ithuĩ nĩ tuoka waka mondimũ ĩkuo. Hondi mũciĩ ũyũ, hondi mũciĩ ũyũ, na ithuĩ nĩ tuoka waka mondimũ ĩkuo. Na nĩ ithuĩ tuoka na twĩ gũkũ Kikuyu Vibes ageithia macambĩki na wambere macokirie ngatho nĩ gũkorwo nĩ marakũ embrace rwĩmbo rũrũ, nĩ mararũkenereire mũno na nĩ rũrekwo challenge nyingĩ mũno. Geithia macambĩki. Yes, macambĩki makwa, macambĩki ma Vibes Kikuyu, mwe ndakũgeithia wĩ mwega. Yes, niĩ njĩtagwo Comba Junior na thank you very much nĩ ũndũ wa ũguo mũkoretwo na mũthiĩte na mbere na kũnyitĩrĩra. Ngai wa muoyo arathiĩ na mbere na kũmũrathima, ĩni na Rwĩmbo rũrũ rĩ, pole nĩ gũkat short rĩ, nĩ rũramũkĩrirwo mũno na njĩra nene mũno. Ũkĩrekondi rwĩmbo rũrũ na ũkĩrĩ video rĩ, nĩ expectaga andũ nĩ magũkorwo na marũhĩmbĩrie gĩthemba gĩkĩ? Ah, ndia expectaga, no nĩ ndethaga, nĩ ndatũrĩte nĩ planĩte kũigĩrĩra rwĩmbo rũngĩ rwĩ igũrũ rĩrĩa wa Kamondi, tondũ ndia expectaga ningĩ ngĩcoke thĩ na wa Kamondi nĩ rwokĩte igũrũ. Ĩni koguo rĩu nĩ ndahoyaga Ngai mũno. Ĩ, rwĩmbo rũrũ ngĩrũrekereria Mwathani, reke rũtuĩke rwa gwĩka atĩa, rwa gwĩtĩkĩrĩka, ĩni. Kũrĩ andũ makorirwo makiuga rwĩmbo rũrũ nĩ mũinĩte na ng'ania na ng'ania, na andũ matiko rĩmwe nĩ maragia andũ, ũgakora rĩngĩ kũrĩ mũndũ ũkwaria na ndoĩ. Ta tũhe history ya rwĩmbo rũrũ. History ya rwĩmbo rũrũ rĩ, rwĩmbo rũrũ niĩ nĩ ni mwandĩki wa rwĩmbo rũrũ, koguo rĩu acio angĩ mararia rĩ, ciĩtagwo kelele za mbunuasi. Na nĩkĩo ngwĩra ithuĩ no nginya tũroka na mũini agatheria, na wakĩigua mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa Kikuyu Vibes, nĩ wakĩigua mũini na mwandĩki e haha. Ĩni rĩu gũthiaga nĩ wĩini-inĩ nĩ kũrĩ mũndũ vocalist, na nĩ harĩ mũndũ ũinaga nyĩmbo ciandĩkĩtwo, na nĩ harĩ mũndũ wandĩkaga na akaina. Nĩwanyita? Na ũngĩrora ta rĩu ta niĩ rĩ, ngari ya kũhaica tiruo rwĩmbo rwa mbere. Mbere ĩyo hena he rwĩmbo rũngĩ ndandĩkĩte rwetagwo gathithino karĩa we waitaga, ĩ karĩ gathithino karĩa gaceke, ĩ tũmaũndũ tũrĩa we wekaga twarĩ tũmaũndũ na tũtũceke ta gathithino. Ngĩũka ngĩandĩka rũngĩ rwĩtagwo Nairobi, Nairobi mũgũnda wa ikeno na mĩago, mama gũkũ ndikoima nĩ no ndutirwo kĩa hinya. Ningĩ wakini akiuga kaba ũharĩre Nairobi gũkĩra ũthiĩ ũharĩre Nyĩrĩ, ũbatiĩ kũrumio. Tũgĩcoka studio rĩngĩ na mũndũ ũgwĩtwo Gacathi wa Thuo, tũgĩka collabo niĩ, Gacathi wa Thuo na Kawambũi, rwĩtagwo Kĩng'uru Mwane nayo. Ũyũ mũhiki kũrũra arĩ na Comba, rũcia arĩ na Gacathi, oke Kawambũi, harambĩ itarĩ kandi nĩcio tũtũire twĩkaga. Ĩ niĩ Comba mbeca iria arĩte ciakwa, korwo nĩ kwiga ingĩrĩ na biacara yakwa, ĩ ingĩrĩ na supermarket London, ĩkũgũrithio maguta mwanya mwanya ma njuĩrĩ, ma njegeke, magũrũ na mũkonyo, na andũ irio nĩ magũkama. Rĩu ũcio mũhiki arĩ mũrũrũ ta hiti. Ndaigua wagweta maguta ma kũndũ guothe no wariganĩrwo ona hau no mũno mangĩigirwo. Rĩu rĩ, ũini-inĩ rĩ, thĩinĩ wa thabarĩ yaku ya ũini rĩ, nĩ ũra feel wĩna harĩ ũndũ andũ marenda mũinĩre waku, ndikana nĩ accent yaku nĩ ũra feel ta andũ maraigua Gĩkũyũ gĩkĩ nĩ maraigua kĩrĩ kĩega, kamũvuto keho? Ĩĩ, no Gĩkũyũ gĩakwa nĩ gĩa kũrĩa Kĩrĩnyaga. Rĩu atĩrĩrĩ, ũkĩrĩnyaga waku nĩguo ũratũma andũ makorwo na ka spice ga kũgucĩrĩria. Yeah, sure. Ĩĩ, tondũ niĩ nani kuma tene nĩ ndũrĩte nyendete nyĩmbo cia full band cia ngita ithatũ, koguo rĩu nĩ ona niĩ ngĩũka kũina wa Kamondi rĩ, kuma rĩu wa Kamondi ndaugire ndĩrekondagie full band, no icio cingĩ twarekondete ndarekondete ciĩ one man, yeah. Nĩ tũra expect any other collab very soon? Collabo nĩ mũkũ expect very soon, yeah, no reke nyambe ndĩkũrakũrie. No akĩigua Mr. Choba arĩ gũkũ, na no akĩigua rwĩmbo rũrũ mũrathimwo na inyuĩ, na nĩgetha mũtige ũhoro amenya atigirwo nĩ ũndũ wa gũkurumĩra. Wandigire ndaga ngari ya kũhaica, ũkĩmenera burĩ, weraga andũ nĩ ũrĩgonyoka mũgongo nĩ kwĩyacwo ũkĩingĩra, ningĩ ũkoiga nĩ ũnogetio nĩ gũtũra, wĩikarĩire rami ũriganĩrwo njambani nĩ cilai na mandĩnyakagwo. Augire nĩ anogetie nĩ gũtũra aikarĩte aikarĩire rami. Ũcio mũndũ ona ngwĩhomba mũtirĩ mwacoka, no tondũ mũndũ ũrauga ne ngari-inĩ na aikarĩire rami rĩ. We no wĩtĩkĩre gũcoka na mũndũ ta ũcio? Ũcio nĩ mũndũ ũkũnyararĩte mũno. No njende kũmenya atĩrĩrĩ, wa mbere rĩ, ona njambe ngwĩre the video was good. No nĩ tugaga gũkũ nĩ twĩraga mũndũ ma the audio and the video, you took your time na ũratũhe video thaka mũno. Na ũngĩkorwo ndwonete rwĩmbo rũu, ingĩra mwena ũrĩa wa YouTube ũkorwo ũkĩwatch rwĩmbo rũu, na nĩgetha onawe onakorwo ndũrĩ ũrakinya handũ ha gũkorwo na ngari ya kũhaica, nĩgetha rĩkorwo rĩrĩ ihoya, cause it's more of a ũkĩinaga stanza ĩyo rĩ, nĩ kwĩrathĩra, tondũ it's more nĩ kwĩrathĩra maũndũ mega, na koguo ingĩra harĩa ũkorwo ũkĩona. No njende kũmenya atĩrĩrĩ, in the next few months tũhinge mwaka rĩ, hena kĩndũ tũrete tũkwĩrĩgĩrĩra? Ĩĩ, November ĩkĩrĩkia gũthira rĩ, November, December rĩ, nĩ tũkũrekereria rwĩmbo rũngĩ, ĩĩ, kũringana na ũrĩa ngari ya kũhaica ĩgũkorwo ĩkĩte ya. Koguo nyĩmbo tũtiratiga kũrekia, tũrarekia back to back, ĩni. Nĩkĩ kĩu kĩmwe ũngĩiganĩra thĩinĩ wa ũini waku? Thĩinĩ wa ũini wakwa ingiuga, reke njuge nĩ he nĩ nyonete maũndũ maingĩ mũno macenjetie mũtũrĩre-inĩ wakwa kuma ndaingĩrire industry-inĩ, tondũ hau ingiuga ndĩ tiho ndarĩ tene ya. Koguo no ndĩrahĩire mawĩko ma Jehova, ĩĩ, na njuge Mwathani nĩ anjĩkĩrĩte maũndũ mega we, ĩni. Cokeria macambĩki arĩa marakũnyitĩrĩra ngatho, no mere mangĩgũ support kũ na social media ciaku. Yes, macambĩki makwa na macambĩki ma Gĩkũyũ, thank you very much nĩ ũndũ wa ũguo mũtuĩkĩte ma kũni support. Ngai arothiĩ na mbere na kũmũrathimaga na kũmuonekanagĩra. Yes, niĩ social handles ciakwa ũkũnyona kũrĩa Chomba Junior Facebook, ũgĩkorwo nĩ TikTok nĩ Chomba Junior wa Kamondi, na YouTube to Chomba Junior, na magĩ subscribe na mawatch, kũwatch na gũshare, ĩni. Hena mũndũ ũngĩũria, ingĩbatara Chomba akorwo agĩũka igongona rĩakwa rĩ, ingĩmũnyita atĩa? Namba ya thimũ no ndĩmanengere. Namba ya thimũ nĩ 0717 412 775, 0717 412 775. Thengiũ mũno mũndũ gwĩtwo Chomba Junior. Gũkũ nĩ kwa Kikuyu Vibes, na ũririkane macambĩki ithuothe ndĩmwĩraga tume kwa tume Kikuyu Vibes ĩyo hanini, ũingĩre mwena ũrĩa wa YouTube, search Chomba Junior, ũroe rwĩmbo rwerũ, subscribe mwena wa Facebook, TikTok, tũthiĩ na mbere na kũnyitĩrĩra aini aitũ tondũ nĩo mathaga maitũ, na nĩgetha tũkahota gũkorwo tũkĩmakinyia gĩkĩro kĩu kĩngĩ o toguo marakũ entertain, nĩgetha rĩu ithuĩ tũgakorwo tũkĩmakinyithia makinya maigana ũna kuma gũkũ mwena wa Luna Park, Luna Lodge, mwena wa Kamiti Corner. Rĩakwa ngetwo Karenjo wa Mbũgũ. Tũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra mwene Nyaga atuĩke wa kũmũrathima. Wacha ilie, baba.